Yes, karibu sana muno mwirori wa Gikuyu Flavor Media na umuthi njerete kundu kuwikaine kwa hai guku ni Kiamba County ya Kiambu na kuria kurahanikire mutino muru muno, mutino wa nyumba ino ikiri thutha wakwa iria irakorirwo ikihia thiko igiri hituku na nginyagia thaici gutiri kindu ona kimwe andu aya marakorirwo makihota gukorwo makihonokia na kuringana na family aria twaranirie nao marakorwo magitutariria matire maramenya kihumo kia mwaki uyu niki ona gutikane mareciria hihi ni thitima kuona mutumia mwene nyumba ino ni arakorwo agitutariria akiuma nyumba kuona mutino uyu kihanika ari wira ndatigite kwina thitima na ni thimu akoragwo akihurirwo akirwo nyumba yake ni rikirie gukorwo ikihia ni rugano rwa kieha muno muno kuona nyumba ino yaheire yothe na matiahotire gukorwo makihonokia ona ki tiguo ona ki ni tondu gutiari na mundu wakire thini wa nyumba ino muthuri mwene ko ari wira na mutumia onake ari wira na kuona nyumba ino yakorirwo ikihia mathaa ma thaa mugwanja ciana ona cio ciakiri cukuru na kwa ndagika ino matigitwo makihoya kundu gwa kurara ona kindu kiwikene taguo ni tondu ona ki gutiri kindu makorirwo makihota gukorwo makihonokia kuringana na mutumia mwene mucie na tutariria ari wira-ine na hau niho muthuri wake nake akorirwo akihurirwo thimu na kiro nyumba yake ni kuhia irahia na hau akihurira mutumia wake uria wacokire guka agikora nyumba yake ni rikirie gukorwo ikihia na riria onire mwaki ni warikia gucina nyumba akinya aratutariria ndagika iyo ingi akorire kana ekorire thibitari ndacokire kuigwa ringi na agiukira ekorire ari thibitari na hau niho acokire gukiheo rugano uria maundu magithire na mbere na nginyagia thaici matirahota gugikorwo makiaria muno na nikio urona tutigukorwo tukiaraniria nake ni tondu ndari na hinya ni tondu riria wona nyumba yaku ni yahia na kila kindu giakorwo gigithira mundu ni agituikaga akiri traumatized na undu ucio uri ngoro-ini na ndari aragikorwo akihota kuhona kuona ciana ciake ona nginya nguo cia thukuru ina kuhoya marakorwo magikihoya na ona uraro no kuhoya maragikorwo magikihoya kwenda korwo muhuri wakwa mbica no agikorwo agiuka nanie ngoro ngikuonereria nyumba ino ni murango-ini kana niho makingagirira na utugura gikorwo kiona dirisha ni cibunjikite murango ni muhiu wothe na ona kuburi matire makorwo makimiruta o uria mahingite magithie wira kuburi irio haha na ni rugano rutari ruramenyekana wega ni tondu nyumba ona iria ciriganitie haha hena nyumba mariganitie na ona thutha wa nyumba ino hena nyumba ingi no indeo ndiakorirwo ikihutio ni mwaki na undu ungi ni ati guku ni gukoretwo na thina wa mai muno makiria tondu riria andu mageragia gukorwo magietha njira cia gukorwo makihoria mwaki methaga mai nyumba-ini iria ingi nigetha mahote gukorwo makihoria mwaki no inde mwaki uyu ugikorwo ugikimakira hinya ona gutuika thima mwaki ni yagicokire igigiuka na gugiteithiriria haria mwaki andu kana aikari itura riri makoretwo makinyitie ona gutuika gutiri kindu kiahotire gukorwo ugikihonokio haha niho ringiriro mwiroreri na otoguo urakiona mwena uyu wari bedroom na otoguo urakiona itanda mattress ni ciarikirie gukorwo cikihia na ona nguo ni irakionekana ciakire mwena uria na iria ciahire ciothe gutiri kindu ona kimwe kihotekete gukorwo gikihonoka mwiroreri na haha ni harakionekana hihi ni riko-ini kana kitchen-ini haria hihi maragikoragwo magikirugira na rio riko rikiri mwena uyu ungi korwo muhuri wakwa mbica no ugiuke nigetha tugikorwo tukionia mwiroreri uria guku gukihana ari ino ni kuka onayo ni rakiona ni yarikirie gukorwo igithira yothe hakiri na gite gikiri mwena uyu ona kio ni kironekana ni githirite giothe na ni ndeto yake ha muno mwirori kuona nyumba ya rumu makiria ma ithatu ihite kila kindu gikahia indo ciothe cia nyumba ikahia nguo itanda na gutiri kindu marahotire gukorwo makihonokia otoguo rakiona ngina mwena uyu bao nicio itigitwo cigukona bao iria citigarite by the way mwiroreri ona citigikorwo cikihuthika cirita ngũrĩngi ni tondu ni cithirite ciothe na kwa ndagika ino kwa ndagika ino family matigitwo guo matari na wiki na no kuhoya maragikorwo magikihoya ikaro handu magikoma o magithiaga na mbere na gukorwo magicokaniria nigetha hihi makimenye ni atia hot next kana ni atia magika nigetha hihi gutigirira ni macoka kana ni macokereria o wega ni macokereria nyumba ni maka nyumba ingi ni magia gura indo cia nyumba itanda ite nguo cia gwikira ni tondu nyagia thaici nguo iria
mundu ekirite hindi iyo no cio menacio tiga riri hingi kana tiga riri ringi ingi magikorwo makihetwo ni andu a wendi mwega aria maragikorwo makimacerera kumarehera kindu magiria handu magikoma nguo cia gucenjia thaa ici matigitwo matari onaki na toguo raikorwo kiona ona murango matiakorirwo makihingura kuburi ikirio o haha mwiroreri na ni ndeto yake ha muno na ndeto ino ihanikite o riri nakuo kundu kuikaine ta Karati na kuria ni kaunti ya Nyeri kurakorirwo gukiakana mwaki ugi muru muno na uria urakorirwo ugitiga ciana igiri cia nyina umwe kahi ka miaka 8 na kairitu ka miaka 4 mahite na maratigwo makiurwo ni moyo yao na nyumba yao iraikorwo ikihia yothe na kuria cianyitanire nyumba igiri na irakorwo igithira ciothe no indi ndeto yake hani gukorwo ati ciana igiri ni ciakorirwo cikiurwo ni mioyo yao thundu wa mwaki ucio na hihi andu ni magubatara gukorwo hihi makimenyerera ona thitima kana hihi mĩciĩ yao ni undu wa thitima nicio irakorwo igicungiriria miaki ino tondu ku Karatina turakorirwo tugitaririo mwaki uria wakorirwo gicina nyumba iyo na kunina ciana icio wacungiririo ni thitima na ona guku aikari kana family ino ni marakorwo magitutariria hihi ona mareciria ni thitima yagikorirwo igigicinia kana igikimundia nyumba ino yao na gutiga ithirite na kumatiga matari kindu makorirwo makihonokia ni tondu ona ngirora thutha wa nyumba ino hari na nyumba ingi no yo ndiakorirwo ikihutio ona hanini tiga o nyumba ino yakorirwo igikihia na gugithira yothe na ngikuririkania o ringi ene nyumba ino matiari kuo ni tondu mari wira muthuri na mutumia mari wira na cio ciana ciao ciari thukuru tondu nyumba ino yakorirwo ikihia mathaa ma thaa 7 hau muthenya na neighbors kana aria marigainie nio makoragwo makihura riboti kuri family ino makimera nyumba yao ni rakorwo igikihia na riria macokire guka makorire nyumba yao ni rikitie guthira thima mwaki igiuka ya makorire nyumba kila kindu kirikitie kuhia na gutiri kindu kiahotire gukorwo gikihonokio ni ndeto yake ha muno mwiroreri na nitugukorwo tukiaraniria na hihi amwe au kumagitutaririe hihi mifango igikinyite ku ya gukorwo hihi magetha handu hangi ha guikorwo magiikara no kwa ndagika ino nitutaririo marakorwo magikara handu ha kuheo thie na mbere na kwirorera guku gwa Gikuyu Flavour Media nigetha ndigire ndirakumenyithia maundu maria marathi na mbere na kuhanika we gwiraga ni we gitumi giakwa gukorwo ngiriunga kundu na kundu gutiganite gwothe guku bururi-ini itu wa Kenya nigetha ngatigirira ni ndakumenyithia uria maundu marathi na mbere na gukorwo makigariuranie njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho. Madam alikuwa ananielezea ndio murageragia kuhoria ati gutiri na mai
Nyambe njoya mbica